Ira tuturuma kenda makihe mundu gwitwo Raila Odinga. Milioni 7.1 makihe mundu gwitwo William Ruto. Aya angi matigarire na mari andu aingi muno ri nao mari milioni 7 guthie inyanya ri ungika mathabu maku no marore wega ri a majority of them ni andu anini na nginya muthi utungiaria haha to turi na brothers na ciana andu aingi anini umoragia no ikiria kura I didn't have a reason diari na gitumi kiiganu gya kujiguria ni ndie ngaikie kura. Now that tells us ati andu aria maturite mahurite kura traditionally ri kura ni ta ihuragwo ni a certain age group. Na by the hari milioni 9 ni njui wewe ni wikaga research ri majority of them mari aguku kirima gikitura ri ya mountain. Kogwo tikuga jenga ngigucokeria ati gutingicenje kana andu maticenjete mirugamo na meciririe na mionere ya maundu. No andu aria maturite maikagia kura ni undu wa ciringi 500 kana 100 kana 200 kana 50 no anga maturaga maikagia. Na waya nini ri we have not given them a reason. Na niguo nginya jenzi matwiraga maugaga atiriri twarorire option iria ciaheanitwo tukirigwo twathi guikiria ukura tondu gutiri mundu uroneka ta karehe wega na hau niho riu ningi turi kwaya gugakorwo gikundi giki gitaikirie kura ri hihi ni giguikia rita riri kana no ningi magatuikia o mwakini uria turi because taru ndirauga gatire maiki ngirikia ugiuka gwito Nyeri one president riria etete mucemanio uria wiragwa ngani uheanagwo biari ukona ni gwathi andu 5,000 niguo ni uya andu acio no rigathi wa Gachagua angicoka ku aragiria utakiri mundu ungi ucio aragwo so the players are the same utakiri angi no niguo kandira rukiria ni tukwenda kwiyuria thiini wa muthako uyu ri no urako influence na arenda guku influence niki. Is it because he wants to be a king maker kana ne broker? Eli kana no Mike Nedo gamete kule ale muru na fight for the MP position kule ale muru na muthenyo mwe he mundu wari very popular aruta wera wa kuhura iratu ngithie ngikinya hake atekunyona no ngikora enadu makiria andu 20 rucini hurite iratu akumuthete uguo no ni cia wararia araria ciakwa tikana ni na mara ndangithurwo kwanza no imakure kwa ogesha thi ni kugwaguire agikate ona ndathomire no Mike Dido imagesha primary school ndathire stare kule primary kinya ile boss na mundu jikarite arario horo wakwa na shusha ina kiura kiratu na ndoli o karushi ni dinashara o ima hau dinashara egutinda na andu akuje indo ciake na andu aria mathikiriirie ona mwene arimu magithie cukuru na mundu ucio ngimutika hau wiki ona ngihota gwikiria barabara athie mwana uri ungi so what I'm asking who is this that is talking to you no urako influence and for what reason na no korwo hindi iyo ri Kimani agareire hwatiga munegera magana maya amara ndugio dabayo wera ukaremwo urikeiri ukariwe mundu uyu ri ndatu ici araria ndiciako kana ni mundu ungi wa mukorerera warigwo niwe kanu ungi araria oro the question we want to ask ourselves here no uyu rathie ko influence community itu na rama influence ndiki ucio wa influencer community itu ari mundu ndo wa magana maya meri maratigire kinegero ni mundu hite witira ngigweta but moving forward siasa cito ni ciguthuka na this is what brings the difference between ya siasa cito na andu a Nyanza na mundu gwitwo Sifuna na Orengo ni marera andu a Nyanza na andu a Western siasa za kuinurua mkono ziliisha na baba okay ru mundu arugame ungone Kimani oigene wewe uria arenda no uria gwi ti mundu okiacuhirire ki tondu siasa icio ni irathirire kogwo agikoro he mundu uretwo atengane gitungatiangane gituri ni okerugamie tondu gutungatari uthie gwikia kura kuria parliament ri ati roiga yes kana no ri that is in itself is not enough when wakire hokirwo ikie yes kana no okiraga kogwo it is very important twajie kurora mundu na tucagure mundu tutigo tuika influence na hau neho agikuya itumagwagira tugokira rucini rumwe taru tuokirire ithuĩ turi andu a Jubilee twicirite twaririe andu aitu
na tondu the fourth ni okirite na kayandu itu uhoro muno na tugiciria andu ane maigua we reke mukire tukira ruci reke kurure Ndona Uhuru agituragia atiriri twathi gucemanio na the fourth aturagia atiriri rumugaga nyumire he andu uhoro mwenya ndumene atia ungimwenda ndimere itamerire no ikiuria kiu ni kirito muno no rugo cia andu makiyoneire tondu besides kiria turachira tukiaria guku muthe maria marikitwo ngatheti-ini taru turonire ati he mundu ungiingira e-citizen accounts cia bururi uyu last year yete billion 9 riu last week arayete 63 billion na ya horocio gathira na account ikahingo icio ni iria ciandikitwo ni magatheti but beneath na guku rungu tutiui what else is going on so horo wa cenjia thirikari na kurehe credible leadership, it is very important for this, not just for the Mugikuyu but for the whole of this nation. But who influences is very important and the reasons. Ndenda tuikirie tugicokereria ni tukwaria icio cia uici uria wonekanite thiini wa bururi uyu. Uici ni watigire gutuika riu uraiywo millions. Riu turaigwa billions. Tuhurahurukite uguo mukaigwa kwe maguta megukaga na Kenya yate billion 2.9 2.9 billion na nijiraga andu ona ungiciarwo we na nyumba yanyu na rurukaro wanyu mutigakua mugeithitie andu billion imwe billion billion ni kuga atia ati unginegerwo billion imwe wagirwo kuria million imwe o mweri anga ni miaka igana mieri ngiri imwe ni mieri ngiri imwe uriaga million imwe uriaga million na ndugatigie a billion riria mundu akuga ati kurorire you know ni miaka igana around miaka igana 63 billion in terms of weight the 22 tons tani chigedi mwogo kera tiri chigere rora tiri ngiri 22 netifa igere chigero kora ndure kiuria kinene ni tugwikatia bururi uyu na tukiri mbeca we have never been closed down for innovation bururi ni mutongo bururi ukiri mbeca ko urayu ogwo wothe na nduri urathira ntabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV tuikirie igirigire inyanya ni winywe haria muri murona atia tondu riu uhoro no arega ati okurehaga atongoria haha uhoro ni witu ithuothe tuikare thi twaririe uhoro ithuothe tondu billion ikiura itirora billion cia aria maikarite haha irora billion cia Akenya othe nikio gutire macini cia MRI nikio gutire macini cia guscan kindu gigwitwo cancer gutire dawa thiini wa mathibitari maitu ni undu wa mbeca icio irakorwo ikei tuikirie coke kaida tariko nene Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Talia Chen, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia naisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza, waendelee kucheza usikufe moyo. Yabagiririe na ufashiriri munene mutu ugakandwo na moko wega ginya ukaigua na uria gufatie tomato sauce ikongererwo cheese nayo ikaringurwo wega igekirwo mucamo wikuraneire wa chicken crispy ikororwa ikauma iri kindu kiega na gikinyaniru icio to irio tu ni murio mutheri na ithondeketwo na wendo Judge Melo Pizza and Chicken ithondekeirwo guku bururi-ini itia yaku umuthi duka-ini cia mwena wa Thika na Keno kugerera Bold Food app ukenerere 40% rita ria kuria mbere ria gwitia Judge Melo Pizza. Judge Melo Pizza and Chicken, proudly made in Kenya by Kenyans for Kenyans. Wagwan riria waigua nyimbo mwakishia gwetwo nikigiokaga meciria-ini maku
mwigangaro camanya na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara Getwo Jonatu gĩkonyore kuma India son of Murang'a. Yes, nani waigua nyĩmbo ukamenya DJ Swals ni akinya nyĩmbo nĩ mwaki na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tuga post ngũrehere Fashion Friday mehumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV. Waranĩrie na UD na wonekana no mũiguithie umwire mama Himesh ndangĩandĩkwo wĩiro-inĩ. Atini nĩ ũndũ ũrĩkũ ekĩte? We rĩu ndũramenya ndĩrauga rĩu Nandini mbeca ici ekũiyĩte nĩgetha ateithie Njai. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ andũ nĩ marathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndeto ici mũno na andũ makanjia gwĩciria ũrĩa Kathy augire mũikia wa kura nĩ mũũgĩ mũno kũrĩa nja. Hi, good people. The program is good. Women have a big role in rescuing the Kikuyu, especially the boy child in the current alcohol drunkenness. Usio genaki akauga hi Njenga. Sorry, urauga online we are not available. Nitoko make sure nitwa rekebisha hau kahida tariko nene. Usio akauga leo classico poa sana. Asante sana. Mundu wito Mary aratwirorera kuma Kasarani. Ucio akauga kunina ciama nirio Kenya igaikara wega mundu ageka siasa agathurwo ni uria ekoiguithia andu. Do companies need parties to employ workers? Ni waroria hainoro hizo vita za wanasiasa wakitaka ni za wanasiasa wakitaka mgao wa minofu wakitumia maskini Wanjiko na maisha inaendelea. Kimaniku Makoria Gongu, asante sana. Mike, please soma hii yangu. Ask for me these leaders hatutaki wamesoma sana but which benefit do they have in this mlima, because they are so personal. Akawa Rigathi and Kindiki are our heroes and we love them both. Aluha ni hotwagiro no kurora adikiriria Kindiki ni kuigua uria rauga. Mike, naitwa Mwangi from Tetu. Lakini hawa watu wanakujaga wakati wa uchaguzi. Akauga hederia kwena ithurano niguo andu aya marerehe na taru ni ndaheyagwo horo riu niguo abunge aria mekuo aria makoretwo mekuo ni hindi maraheana macini cia cows, ni hindi maraheana macini cia inyuthi na saruni, ni hindi riu maroka miaka yo yothe ndari nderiga no riu nioka na indo ugakora muikia wa kura nake ategetwo na mitego yothe uyu akarehe ici uyu akarehe ici uyu akarehe ici othe makienda gukana thuru. No kiuria kinene ni atiriri muikia wa kura ni onaga Kimani riria uguikara uguo gathie na kuri icagi-ini no gathie ground muikia wa kura hana atia? Well, jirika kwiuria atiriri tando nitukoretwo na debate na tukauga tucaguraga wa mathafuria wa makombe maritwa fane na nikionaga Gikuyuri mundu endaga kuitania na kaundu popular tando ni ku boost chances ciake cia gucagurwo na tukauga andu aitu ri atona ni ta mathuire andu athomu ni tukinyaga handu tugafeel tando thia gucindana na jamba wengi na maratathi mayo ne forged no igakuhura kenda noti then ukeyuria niki then nani ge flip kyuria kiugiuria tiriri nituganaga muno uria aguka nayo makire
mathukuru maitu ma Central tutiguo kate katego Mike nema na tukaugai tutigwitikira andu maume na guku moke thukuru ici ciakirwo ni aguka na maitu well ithuĩ twakĩte kĩ icio nĩ no nginya twĩũrie atĩrĩrĩ he mũndũ auga njohi nĩ kũnina rũrĩrĩ which is true Mike nĩ ũgũcemania na arũme a Gĩkũyũ weekend metha na arũme 10 makĩnyua njohi ya 100 tinora wanda mũndũ acoke uma nja o mũndũ ekĩrumia thĩ gĩake ngari nyuaga maguta ma 15,000 gũthiĩ gĩcagi athiĩ mũciĩ wake wa milioni cigana na gĩcagi kĩu nĩ akĩire nyina na mũciĩ wake hau kando compound yo ndĩagĩte milioni kuma 10 icokanĩrĩirio right mwana ũyũ nĩ mwana wa community ĩyo nyina amũthomithia na itatĩ kĩmwana kĩu gĩatuĩka engineer gĩoka Nairobi kĩaheo tenda na andũ gĩakĩra arũme bara na nyũmba gĩatonga angĩkorwo thoguo na coguo nĩo maka thukuru ĩyo we wathomeire weri wakĩte kĩ na ti kwaga we also bear a lot of blame na nĩkĩo andũ aya rĩngĩ makoragwo na ruo na ithuĩ tondũ kĩte uga tũthiaga gũkora andũ twathomaga nao na twarĩ ndũgũ mũno tũgĩkora taumaga gwitũ taumaga thukuru tukagera mĩciĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie thukuru tuthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩ ugikinya kwanyu wakinyaga we muhonu waringagĩrĩrio ri tandũ kugerete kwa Mike nĩ kugukuhe na thukuru mwatonya mwahũra mĩtungo na cai waingĩra gwa kathĩ mwakora ngara mwakomboro mukimo mwatũire ũguo uyu mwatũire ndũgũ ũguo ndathomire tawe no nyuaga karikari itora no we hetokaga hau na ngari ngina kwĩ ndoro ndikwamaga ũmwegere guoko ũguo moragie kana mũrĩ ũkuo no kakwĩre nĩ kuomire ũmũhe merĩ mbeca iria we ũtoĩ wĩra wacio by the way then weterere woka na gĩkari kĩu atĩ no gagũcagũra agacagũra njamba ĩyo ya sarakasi mateithagia kwenja ngina irima rĩa mathiko na makarĩa ngima ya matumbo na magaetia cia thigara no menya nĩ kũrĩ njeci ĩtacenjagia by the way na nderiko waraizaga nginya kanitha nginya kanitha nĩ njeci ĩyo thigara no nginya mwĩkĩre okorwo ti ũguo mwenjeiri mwĩyenjere okorwo ti ũguo nĩ ngima na matumbo na cia thigara na matihithaga cia thigara cigwatega rĩu mũtũmaga mama wanyu ũrĩa ũtarĩ wa kanitha Orio ko utida mungetho no twaraga yugorere njamba icio cia kukiria ona twendaga kuga kiria yugorere njamba icio cia jukiria cigwetia no ndiuka nona thina kuria wanjagia wa ruriri thina wa ruriri wanjagia riri ithuĩ twathire tukiona ũtheri tutiacokirie ũtheri muciĩ wendaga gũthiĩ ngari yaku ĩkĩrĩte tint presidential ngina mbere ona muthuri wa rikare thoguo no mũgeithirie nĩ kwenda tandũ ona ndoi no no nĩ twaciekerire tint ngina mbere arona ũgĩciciokiria ngari igana kĩrĩme ngĩmũhetũka nĩ kũiguĩragwo na icio nĩ ihĩ iria cia nyina wa ng'ania na nĩwe wakũrũgamĩrĩire ũgĩbatithio right nĩwe wa organizire harambĩ ĩrĩa wekĩirwo ũgĩthiĩ university no ciana icio ciake ciranyua karikari hau-rĩ ndũrĩ weyũria atĩrĩrĩ tũngĩnyitana anake 10 mbeca ici tũnyuaga weekend tukiuga na tũtware gĩcagi-inĩ-rĩ what can we do as a people koguo bare no-rĩ angĩkorwo nĩ tũkũreverse maũndũ yet ndathomire ndatuĩka expert wa maũndũ ma wathanĩre tũtue mũthuri ũyũ nĩ wakiri andũ a matũrĩte ngina na macira ma mĩgũnda tũmacira simple tũmacira tũngĩsolve simply no tũtinge pitch tent ona ukiuge atiriri weekend ino ndigicagi mundu wothe wina tũmacira twa mĩgũnda rehe iyi nyone ũrĩa ingĩmũteithia no we wakiri wega tu Nairobi no nĩ ũkwenda mũthenya ũrĩa ũkaigua nĩ cigana rĩ ũke wĩke atĩa ũcagũrwo ũracagũrwo ũgekĩre andũ aya atĩa ũtarĩ wahota kũmekĩra na kohoti kau gaku kanini kũu ona ithuĩ twĩ ta andũ especially rĩrĩa twĩhotete rũrĩrĩ-inĩ rĩ we bear the biggest blame nĩ ithuĩ tũteithagia andũ aya kũra tandũ onao mena ruo Mike ukirugama maituguo ti mukenu maituguo cio mata wa maituguo tandũ nĩ wakĩire nyũkwa nyũmba
ahutagia ruthingo cigakana na ndahataga nyumba na kihata uria hataga tene no we gwake ona nduri wahetukira na cukari na wathomithirio ni gitatene maituguo na murata we ucio kugu as a community we must go back tuurio na ithuiri oguo aguka makaga thukuru ici hingo ya harambe ya Kenyatta ri roli itu ni riku tunginyitana njamba cia iturari no tuhote guthondeka rehabilitation center na tunyitane na kanitha tumere atiriri mwina kiharo ithuĩ ni tukumwakira handu no mweri ni twathondeka foundation ni twirehaga ni ndona ngiri ndona igiri ciana ici nari tuthairire itigeke ate tukoreta ruriri muthenya uria tukanjia maundu macio ri ni tukahe andu reason ya gututhikiriria niguo tugithi kumera uguo turaria haha ri ciiko citu ikambatana na miario itu ati mutongoria ni ciiko no twatura haha twaragia ri turariria andu moe kathia hiu koguo auma Nyeri oka university guku no kuona monaga kathi na gikari akithie gwa ithe kimia gike makona ithe kanitha kana thuti jeru bwa kathi no wikiraga cia Kenyau no rikara fura irio cia ndagwa cia Kenyau President tumia ange makenete muno na maguthomithirie me hamwe itatu ici ciao bathiaga merry-go round nina akathi akerwo we nwewe na kathi thukuru ni araingatirwo nyita icingirira no moneke ate akarugio ngina raini tuikiire andu aya ate. Those are questions we must ask ourselves. So ithui ni ithui mbere ko failure andu aya na ni ithui carriers of information ni ithui tugithi kumoria atiriri muthuri gwetwa Gachagua ni mwa trust munoi no na mugitrastaga mundu ri mwa trust you right Uhuru wa Kenyatta ri ni tuoyaragia thayo right arugama ari muthuri ucio ugaga ihindi kwenda maundu mahana ate ndikwenda maundu mahana ate ndikwenda uyu ungiri aragire ko. Those are questions ruriri rwagirirwo kuria na Uhuru ni atwirire undu umwe mundu ndagarurukaga ni kunengerwo nene mundu ndagatwika mwega mwa munene hia ni guthukaga makiria tandu mwamuongerera hinya uruine wake koguo riu ni hindi mwamuhe legal impunity ati no une watho na no agugonye urie kwenda na gutiri mundu ukumuria tandu ni mumuheire political power koguo ri twire andu itu atiriri firstly we admit neto failete and it is a call to us we haha twaje kuria ni ati atungika guteithiriria andu aya tutigage ukwaria niguo na tukiuria mbungiri inyu mugaikara thi muone ruriri ni ruguthira ni njohi ino tukamoragi uguo gathorekia na hau hitu kana PC ya hau hitu matutengeire handu tugaka rehabilitation center na magatuhe na thina ndagitari akororaga imona iriku niguo cikara hau mieri 3 ri tugacoka tukauga angikorwo we ukwenda kuruga gakeki ni turagurire mutambo wa kuruga keki fundithio thi hari fundithio akorwo we ukwenda gutuika fundi wa mbao ri twina machini fundithio guthondeka mbao by the way icio ni indo tungika mumbunge atukorage bara arehage part of CDF angikorwo ni etikiritio ni watho gwika atia kuongerera na niguo rocio githie kuri maitu kumwera maitu no nyende undue mumbungeri ni arakorwo agwa kauga jambe no niyo ya mobilize ri andu magethondeka rehabilitation iri ina haha angikorwo no eke uguo no ndimwihoke ati mbeca iria kuneo kuma Nairobi ciuke guko ni gukinyiru na hindi niguo kanjie kuona Mike twacoka icagi-ini wa mathaburi okakerwo we bunge gutire thaburi urathie gutwara muthuri tire thingimo urathie na Mike na ni tui Mike ni mwana witu ni tuonete maundu mariekaga ni tui ni muthomu na no tumwihoke weterera kuria function ya mathaburi yoka nditukamwita kuria mukimora kathi na ke ni tareketoriria hanini o mundu wetitwo muikia wa kura muikia wa kura oka arithio raini aheo mutu na ciringi 200 agathia kinda rwimbo ati ndiye mundu ungi njui o ucio muikia wa kura oka mundu ni oka na mbeca nyingi muti kuria ciumire muti ekite ati niguo mbeca icio oke nacio kumuitira hau mukauga mundu no uyu muikia wa kura agathoma ri tondu tukinyite handu
na nweka by the ni kuga ohoro wa Genzi ati matirona kiria magigatuma maumire tukianjiriria na mundu witagwo Wanjiko hede ya Moi Wanjiko oka asiara 6 Shiko nake asiara 6 nake tutiwe guciara ona jabegi muratawa maikiri ejiraga atiriri Wanjiko athiete agikaga mutation reu ni shi na you know ni wega ni ndwa kiuria kiu maika ni nyigira I mean uria tugire haha turi andu maikaranite na muingi na tomba twetikire we are the same ni hau diendaga kuma witu ri mwaka wa 2017 ndaruga gite kia mubunge he muthuri wari na mbia nyingi muno gutukira tondu ndiakire wika twari andu tana na akinya gicagire kuri maundu mari ekire tariu ni cioro nyingi muno ni ciekirirwo tairo rienderio ria macani kuria macani maragwo niguo mathurwo gwikirwo tairo maundu ta macio na ni maundu ma mbeca nyingi na rimwe rire ithu twaragia ri tondu atumia matire mbeca icio nyingi in fact mutumia agithi kung'ang'ana na itanga andu maiyangite mbeca ni hakoragwo na gathina atwiraga atirire ni hakwa muthie mwire muiretu ucio ritarire turauga mieri enyihe chieko chingehe riu ri wakinyire handu Neko karati nogo ngithio ngo ngiaragiria andu ri igituika riu ta clarion ko ndathie kuga riu ri ndoka ndirenda kumwe mieri enyiha chieko chingehe chieko ri kuria gwitu chieko ciari uthondeke cioro wekire tairo no ruge muchere na nyama you know icio ni chieko andu moke mari na muthenya umwe Jambere toni arugite muchere na nyama andu maina idithie rugiri rwake nginya rukigwa magithie kuria muchere na nyama why am I saying this siasa ri andu ni makuaga ru Wanjiko ri siasa ni akuaga ta entertainment we do not take politics seriously and by the way there's something Senator Maraugire auga kuri kundu andu marerwo mwena wa Nyanza na Western ati siasa cia kuoya ngoko iguru ni irathirire Mike, do you know something na niju hahadhuria ona oni moi NGO iria ciekaga civic education niyo mara kwaragia horo wayo ri ni mwe ni cieherire central tutikoragwo na NGOs because for you to do civic education ndungika na bia ciaku na onogigeria gwika na bia ciaku ni uguthia a certain extent tondi ndanaruta nginya poster ga make sure cire mikawa na ke ona ku explain what is the role of the governor what is the role of the senator to dona ndo ituma undu macio matimenya it is very expensive but higo ya githurano kia 2002 how togucia majority of us nilio rigitwa githurana ritari ya bereri civic education yekitwo ni NGOs INCCK ya CMD mageuzi kwari na NGO ciari nyingi muno cia tutikuga cia bakaga kivake balese ni monete need ya kufundithia mugikuyu NGO icio ni cienderie Mount Kenya na ni tondu ndi muthomithania munene muno thini wa NGOs ri rimwe ni nyonaga ugitumwo kuria guothe uratumwo guthi guthomithania ri central diriho let's be honest and therefore urimu ugi turaona thini wa icagi citu ri o tukibrimaga Wanjiko ri ndari na information na ni kwiragwo information is power. Is it strategic? I think it is. It must be strategic. Na intervention ta icio cia civic education ikoragwo ire key niguo urire uranjira chieko chingiheri ukamba ukanjira chieko ri gwika chieko na kitondu ni ndire bia ciakwa na kio yungi uroka gwika chieko ri besha iria aiyete ri ona itingiaririka no ni woka na chieko and that is what people want so rule ya mundu uyu tuthuraga athie bunge kana tumutware tuke governor kana senator kana kiri wira wake ni uriku ni twakinyire handu tugikua muteti tokaga gukorwa resolution ya maundu maitu mothe tondu ni njui njego nae kuri oka undu urenda ri immediately andu mamenya ni urenda giti kwanyu kuihuraga kandi niki because our attitude towards mutongoria kana muteti agirwo ni guka atwakire kanitha atwakire bara atwakire
mbeca icio kuruta ku na the only people makoragwo na mbeca cia muthemba ucio ni mundu wiyite. Let's be honest, ona mundu uhuraga biashara yake, biashara genuine, no aremwo ni kuruta millions and millions of money guthie gwika maundu macio kuri muingi. No tubeca toguo riu by brother Kimani araigari tungirana haha ni tugucanga ngirigana tutingiremwo. No unginjira Mike ati gicagi wathie kuria kwanyu na ni urenda guthurwo mubunge ni wo guthomitha irathi ciothe ni wo gwikira tairo, ni wo gwaka cioro, ni wo gwaka katarasha karia karinga guthie murimo uria ungi. Where will you get that money from? So to a very large extent to normalize corruption, tugitikira andu matuike corrupt as long as besha ici mundu yaraia ri ni aragayana na ithui na igayanagirwo kanitha-ini. Harambe cia kanitha reke twari uhoro ria wi wa ma ikagayanirwo macukuru, ikagayanirwo ciama-ini cia timia, ikagayanirwo igayanagwo ku. Koguo kiuria kia mbere ni atiriri muikia wa kura ri according to him or her mutongoria ni mundu ena mbeca nyingi. Secondly, toi mahali hago tuikate marathura bia ri kundu kuingiri riu tugoka riu ningi uhoro wa ciama ati okoro nduri na kiama me have been told tondu gwiciria andu ni manjiguagira tha ni undu wa kurugama kaingi ya guthurwo ri riu nginya maranjirire ukoro ni ukwenda tuguthure ukana kiama giki na ukana kiama giki ri ni tugaguthura. That's another factor. Parties mundu akahunjia euphoria tariu kiama kiria kiri iguru muno because it's good to say nikioikaine thini wa kirima. But what does that party represent? Kiama kiu niki giki maratwaririra, niki giki maratongoria, niki giki maratindika. No na watete ingi makauga atiriri to ni ndenda guthie bungeri na ndiri na maundu maingi tiga kwamba guthie bungeri ni nguingira kiama giki ndakinya ri riu maundu macio mangiri ni mukeyariria. And that's where our problem start from. Ugithie waririe Wanjiku muno ri ni anugaga taru witu karati na nejwe ni kwende majiraga mheshimiwa no waririe muno wetu ohore and they are genuine na tigukuhenya marakuhenya na by the way na tigukuruma marakuruma. They just want you to understand the language ohore no kumuhora no ngiria nayo kyohoke kanyoni na riu kwa saru witu bathira hinguyo kihinda kiu ndarugamite MP maugaga na weri twanyita na 10. So it's up to you weke mathafu mana ihenya muno 10 kugo ngiri magaji 10. So now riu kiuria ni atiriri ona tungitura huko tugia debate ici nawe na senator na Kimani aha be very beautiful debate na twage kwira Wanjiku haria kiratu kiramuhihinya ri ni turamuteithia ona ndaraki ona ithu tutari serious tondu ni onake ni oima akiui senator nginya ni arateka ni dekirero maundu macio raria ri that is what I'm encountering currently. Tuwikate tweherere riri chiko na kuhora nari na no agithio muno wangige othe ni twiroreire ndikana ku kwanyu kwa chieko no ku koimete mundu ari na catch ate catch yake no ithurukie no tegetheri mona kihe we are discussing tuna subject very serious na Mike ndirakwirite muthonyogerero ajitete haha at moikia wa kura wa na moikari wa Mount Kenya region and by extension almost the whole of this Kenya material at the peak tipping point they have already tipped ohoro wa gucoka mwene wa udu na Kenya kwanza ri andu aingi ni marikitie na nijo kire ndakwira atiriri leadership itu ni raheo besha na was even categorical doiga maheago million cigana igere every Wednesday na ni moi kuria magiraga na ndakwira mbia icio ona cio ithimagwo uria gukwirite 63 billion letani 22 ri ona ici cira dispute guku ri njigua cithia ikaigererwo ratiri ukaneo million cia kuigere weterere cia kuene Wednesday ringi wa mbia icio ri iracoka igacoka on the ground uria ciria ni ateireka ndetiguthukia Wanjiku mutwe ringi na angikorwo mundu ari thuragwo ni undu wa mbia ri riu ona andu aya they pose a big challenge to the next crop of leadership ira tugakorwo nayo 2027 koguo Wanjiku ri riu nake no mazia tuwe matua ndugituika ati heo magana meri ni mundu ukaheana uthamaki waku miaka 5 Monday na Tuesday Wednesday ya kinya ni urajia gwetia development igokiumako riu Wanjiku na Kathy my sister here has raised a very important question na ndiraunete uguo to nima
ona ngithiuruka matura-ini maitu thiini wa Kiambu ndirigite gukora andu acio mekaga ma conductor civic education tiga no muthenya umwe towards beginning of this year ndiakorire CMD kuria Kiambu ri andu acio ni meherire na tikuga ati ni mathamire Kenya mari okuo no wira wa civic education ri marutagira ku that is a question that we need to address kugu waji kuri ni tukura kumuhe ohoro tondu waya bia ici cia muthamaki uyu through kachano icio arageria no agacoka na maundu macio marakuriria ugatura ningi ukiriraga na matikwagira even anything they'll get worse ko very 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 important twaje gukorwo tukihe andu itu uhoro na umetekere kuhe kohoro na wajiko tigo coka kuigua kuona uru tondu Kimani ni athomete ri na Kimani athomete okuria tutho ari kuria andu arege othe mathomeire na agekira bidii akagia indo Ngai akamurathima na right yaku na mundu othe gutire mundu tana right ya guthoma ona ukigebia for that matter but utige gukorwo wina uru na Kimani to ni agite indo ciake if anything ona wekira ki bidii yaku no gerie kwiruta ho wageria kwiruta na wera Kimani mohoro wa mathina maku ri ona ke hari ari ri ni ekura na mundu ucio ni mana arageria ona mugiko ni ga mwana wikio ndagaki muthambia okay ona tugicokagie kuria kwi community Kimani ri no mas na community tikira ati na thina na yuke ne make appropriate and responsible approaches kuri andu aria makiri ndohoti wa kwata kumateithia tondu mena thina not hindi ciothe uri menya thina wao ona ono mazima kwire ki uhoro wa thina wao niguo menye uria gwika atia uko address heida kemwe jikiria no agithio wagige yothe mitambo-ini na no agithio itongoretio mundu gwitwo Irungu wa Jubilee Irungu ndageitheka muno jo ndageitheka muno ngumucaria kaisha ikuhi tukijua gacai na tuteretange very nice ucio ginake akauga hi Jenga, those two gentlemen are true leaders. Mara was my classmate at Starehe. Oh, thank you. Kugo shusha ina igwe. Shusha ina igwe. Shusha ina igwe ni kwage na secondary no wale Starehe. Ucio ginake akauga politics need a change. We need new leaders. Na kesho akauga please talk to Kathy Irungu about women in leadership. Tugigena atumia igime kota kwariria beujithe then this is the only way we can change this country forward. Ni mundu gwitwo Marian aratwirora nake kuria kundu gwitwo Juja. Asante sana gatho nyingi muno igire inyanya ni onamba itu ya SMS ni tuthie na mbere na gutuma SMS cianyu tuikirie coke kaira tari. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710-487-487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Haya, leo tuna mugunda mwero Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mugunda oyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda oyo haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda oyo ri wina title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Horedimo 0798 555 444. Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ndongorie
mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *812 *789#. Umenyo na gwathi atia nie no ginya nyonera Sham na koroge mutwara mucii ino nino tithie igoti ratna muru wa maitu uria mukuru riu arauga ati nyumba ino ni yake ni uri muri kuyu ngurika yogorukite uria wagirirwo ni kuhorera chief ningi horera atia Gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithue ucio akauga let's kill corrupt leaders in public mahina tutiguthi uguo ne mahina atira kuma thika tungihota tungenina corruption tungiaga kuthura andu mena ungumania you know amaroka masuhereire ciama no mundu yurite ungumania theinie wake na wici theinie wake uguo noguo tungihota Kimani nie ndambiriirie siasa 1979 na ndari supporter wa JJ Kamotho Michoki ni arutaga mbeca muno Kangema na no aria twendete Kamotho twamuthuraga atari na mbeca na akahituka no riria ahuthirirwo ni moi konina riu Mateva akauga o tukimwiraga atige tukimurega o uguo mundu no athurwo atari mbeca vatani kioneki kiega na kwihokeka na hau kwanja hau muno no igwa kioneki kiega na kwihokeka so Mike, the problem is corruption and nothing else. Can we apply our death penalty or even hang in public? Totally different. Yes. No mesiria mao. The same. Brother Mike, a wonderful show. Last elections 2022, an MC aspirant who had put Wi-Fi all shopping centers in my Gatito Umurogoro ward, Nyeri, and also took students and parents via plane to benchmark. But we didn't vote him because we were caught up by euphoria. We really regret. Naigua mundu kire ni arona kuria bururi urathie IT information technology au kage kirira ndo wifi nigu ciana ikorwo ikihota gwika atia no igua ginya kama twara kundu benchmarking na ndege gugatuika makimurega no igua ru marauga ati we really regret. Hi Michael ni Brian, mimi ni Gen Z, a point of correction please. Nilikuwa 2021 before election ya 2022 and these people when these people tumewasikiza for too long nakauga 2027 will be a trial kugusia 2027 nigo nao meokoro magiokera kuonia kiria ungumania ndathikiriria ndurauma ati haria riria mekuria thiini wa bunge kana thiini wa thirikari o ithue turaikia kura ni ithue tuikagiria ungumania kura tondu ariri riria ndoka ndakuhe ciringi 500 ri niguo ugathura ucio ti ungumania you know nuri weciria atiriri Mike amaituri mari presentaga honesty you see yo githiwiriro njera na maituguo ona ndongime second guess iurite uguo fara wacemania na mutumia wa rikare maituguo murie maitu nguthia kwanye na wangania ngogerereko angiku direct ona wathia hau mbere ndungiuria mundu ungi ni undu uguo niguo mahana nao ugwati uri ukoragwo wihore ni uri weyuria maituguo angiheo kondo ka mboco na mucereri ni mutongoria ri no yafiraga tena responsibility ya kumucagura ni undu wa wega ucio. By the way maituguo ti mucere kwagite ona ti kondo kau ka mboco atauma no tandu maituguo is an honest woman right
ndetikitie ati Mike no ogere gwake na ati tino ni ara muno ndekuka tari kumuhaka egukona hetukire hau etu egukite do to do no atigera maitu atiriri riu ri guketukaga uguo na tando mugeni ndagiukaga moko matheri ri tekera tu twana twakiuma thukuru ri utugure cukari no kimere kimani ni ekuhetukeire ha na ndatiga ngiri mutumia ucio riri agathie balotini ri na ni arire ngiri ya kimani ri ona gatena an equal responsibility ya gucagora tando gari umare na mana ndarire ngiri ya mwana kiucio ri ndaga kumuthura maitware agwo ni wega wake tando ti ukora wake I can vouch for my mother ati dano ya mbeca icio ni ukora abirio ya tando hana murio uria ukaga akamutigira ngiri gire akamwera maitu tando ndacoka Nairobi ri ici we igire ona ngoro wina ng'ombe na wina iria ri mundu ni afataraga ki gacukari Jabegi oka no koroto guo na atigira maitu gikingi na amwera riu tando ndina giuka na kaburungu ri na no kirio maitu ri ndukigure gia cai but at the end of the day ni juragia ndo atiriri oguo kathia kuretie mundu oka na chiko ri agwikirira tairo eka mushara wa mubunge by the way net is around 500 kiria kuinukia na korone aheirwo mbeca cia nyumba na grant ya ngari gutiri mundu inukagia over 200 or there about ona tuge ni 500 net miaka 5 ni milioni 30 tando ni miaka 5 is it tando ni mieri 60 30 million mundu wahuthira milioni igana mumutwe mumbungeri wona inyuite kai mathabu we muri atiriri niki giki akinyirite ahuthira mushara wake maita meri miaka 5 it doesn't beat logic gukwira mundu ni CDF goka kugera nakumukongora guko na no agacokia mahia tando mundu ahuthira 60 agia 30 yo ti biashara no akorio mundu ni muici uguo kathia rauga mbeca ciake itimuturaga tando angekoma piu Mike no me hahari tuveca turi tuiri ucokaniririe guku ati uthio kore andu akafete umanengere tu othe ri niguo makoherwo tharo wa guikaraga mbungeri it doesn't make sense akwa athi gwetha wira wa gutungata andu aya ri ndungihutha mbeca ihana uguo na nikio maundu mane muturauga atiriri andu ni mekwendwo kuihuranagia atiriri mundu utari uri he jamba njui yarogamaga guku Ruisabu na yarigina na kanitha ngwiciana yacokire kendia kanitha ndirameonire ni thamete constituency mutiri na munyaka ndioni etayukite mena na kukwenju kure witu kamete ndonire rugano ngatheti-ini ati muthuri ucio ri ena oete milioni 600 mathate ahenagia ciana na iguthie na guku mawira mundu agacoka mucii mugetha ngirigana na maituguo magatwarira muthuri ucio no gutiri wira mugathie right ndira kuheana example ya andu aria mokaga icagi-ini noguo mundu ucio arethwo ona ni kurambite kura tando ni ethagwo ni thirikari aria mamwene mamowe ne posta-ini muno nindeona akira gitungati karibu na guku ni tukunyitite ugeni araindite na kiama right tajira andu mangicoka macagure mundu ta ucio ri na mwina milioni igana ria 80 cirauma Nairobi mwaka ri miaka 5 no icio ni mbeca igana milioni 900 inyu mutirona niki kigiritwo no you get what I mean Mike mundu agikonia gucokaniria makiria ma milioni 300 niguo igoti ria mwethaga ciana desperate ciethire wira guku ciaga cirwo no tumwethere wira Qatar no tumwethere wira Dubai macokaniria mundu igana 50 jamba yacikira mugoro akakuruka magitero Ruisabu yaga kuhe gucagurwo riu ningi niracokire matura mundu ucio ri inyo mwetereire agekete na andu aria angi othe mokaga mahana uguo well tutiroga mundu wothe wina mbia ni muru tando no gukiri andu na Ngai akimarathimire biashara cia wigitherema na mena mbeca na nikio kuigua mwanake ta ucio uroka gwikira wifi ri no ameona wifi ndigikiragwo na maciringi onake ari ona kindu enyitire
Kuguo twambe tutherie tie tu mundu wothe roka na mbeca gicagi-ini muici. No Gikuyu ni kiari na tradition. Unduire wa Mugikuyu ni ati muthuri atanaria cia mwana ambaga kumuria itanatuira mata githuri-ri. Ngurathime ri. Ndarathima ciiko iriku. Ndaya gukorwo ndarathima wiki nae. Iyo ndehere iheo nduira mata githuri njuge urokinyira bara gatagati. Urorima gukumia na kurima gwaku ni andu matuire mariraga na makaraga. Muthuri ni ambaga kuria. Niguo akiria na akamenya ona angiria ngirathima ndinarathima wiki nae ndarathima kio kia mwana. Ona ithu ntwagirirwo tukoria atiriri mundu woka na iheo 20 no arutaga wira uriku ekaga atia niguo thukumi uyu mundu arenda tumuhe wira ageke atia right akoro mundu ni afikire maratathi ma high school ri wewe wetereire age gufikise kisia basari Usima maundu mangi ni so open. They're obvious. Na andu ane tumoe by the way twathomaga nao. Ona maitu ni amoe tandu ni no akuria na ni udarikirie uyu. Ni twenda. Aroka kugena digiri arikitie kuna ngine secondary udarikirie. Arigire na agithonga uyu ni muitu uyu. Right? Ni twagirirwo turanagie ciuria na niki turauga haha Mike thina uyu gatuma riria tukanjia kuria ciuria nditu. Right? Kiama giki gioka na mururumo uyu wothe ri tucoke tucagure thuti ri na thina uyu tutuire ni undu wa thuti ici twanjirie thuti no cianjirie hingo ya matiba indi kwera gwate ona ngui ingiekerirwo rori irwo rugama na foda sili ni kungere ni ngiacaguritwo na by the way no andu anyanda rwata mori uria mekire 1992 wacaguritwo mutumia uria wacagurirwo mukuriro uria wahoyaga mbunge no na gwarorwo wega kwera kwa uri ena psychological issue da kinyiti kiro cia gukorwo ikarite giikaro gia kana nyumba iciriro right andu ni matigage ningi kuhuthirwo gutuika ati mundu ukire no woka na list ya andu aria twagucagura reke twicaguragire atongoria mundu ni tumoe maiki andu akabeta ni makui na makui utanathie ngina murimo makui woka guku matuire makuonaga na ngikorwo miake yothe ni utuire guku na nduri wa futuri angikorwo ni wihokeirwo maundu macio mothe ri mena itumi cia kwiuria na mwana witu ri mwana witu ndari ucuke no muguru kiuge dangiuka tu na mbeca wana andu mauge chieko bazagure mundu wana murwani na shaitani mundu tangikwa ciana tha ati ciana no itige thukuru na basari muhuko ni ronire auditor general aki highlight cieko ile ko na basari atu iguge basari milioni 30 tukora ukugete twari cia ungumania let me tell you Darawaga report cia Auditor General miaka ino etatu uyu wa kana wa UDA Auditor General arekuira bururi uyu ni utete 400 billion na ungumania tugire bilioni ongerea milioni mweri o mweri ukuria mieri ngiri. That's about almost miaka 90. In fact, ona no ciarirwo wajie kuria million from your day one no kwira miaka 90. Uthiraga million yo mwezi. Now, ndugu cokyo cihure maita makana mana. Kakamega maraka level 6 referral hospital at 6.2 billion. No amenya ina ki? Ina oncology center, ina cancer center, ina renal center, ina MRI, ina ward ya andu 750 gutiri kindu itari ngina imaging bilioni 6 tujite bilioni 400 tujite besha cigiaka Mike mathibitari ta macio 50 thiini wa bururi thaici turaria na mbere mutambo wa kansa wetagwo Linac wa Kenyatta wathukire December thaici marahuthira cobalt andu aria marathie na cancer radiation marono 50 na magirirwo kuonwo makiria ma 200 o muthenya mutambo ucio replacement ni milioni 700
president kuhana oguo areongereire budget yake ya State House na bilioni 8.5 yet ni turateire 2.9 billion twitabururi oga gute 2.9 kana ndũnaigua marage kwĩra e-citizen ciranyuire kagera 9.4 na 6.3 billion nyamu cingĩgũra mĩtambo yo kenda tutware Jaramogi tutware Naikuru tutware Kenyatta no haha tutware Kenyatta no ĩngĩ tutware ngina Coast mĩtambo kenda the 8 legions nere nene yongererwo ngĩ ũmwe cirathire ũguo mĩhuko-inĩ ya andũ ciroreirwo nao ndero digetie 10 minutes ona ndigukiria kireke kiti wewe kit ungumania na noigwa numurero atumio kirai thamu no gutwirite ona kukirumano na gugikwo uri ongi na watumia me muhari wa mbere gwiciria it's a good challenge kurigana na uria athikiriria marauga ri gucia marauga atiriri matigivite up na atumia na mena hope atumia no magarure but ni kaigi ni jugaga in fact tagitigitagwo kia women representative ni gite kia arume no hari arume matarugamaga no nio madecidaga ni amaguthurwo that's a fact na nijue ni toyuguo so utongoria wa atumia ukiri maundu maingi but then we also ni twara appreciate ati atumia ni mongererekete thini wa utongoria na magagiuka na changes citiganite but we must be different no ginya atumia magerie kurugama mahana tario kindu kiria andu mangirorera kiega kiria gigutuma bururi urungame na ndugathingithe uhoro ucio urauga wa ungumania ri again kono tuthie hari root cause ri ni uria tukugaga hau mbere that mundu ucio thia kuiyaga niguo okiagane na Wanjiku tariu utondu twari uhoro wa mirimu ira tukoretwo nayo miingi muno iria twitaga non communicable diseases thini wa gicigo giki gitu kia Gikuyu-ini kana Mount Kenya ni maundu twagirwo ni gukorwo tukiariria na njira itiganite not just treatment but on uria tuguki prevent no iyo nayo ikoretwo ri cash cow o mirimu iyo ri ni ikoretwo ri cash cow ya andu aria mamenda guthukuma mbia nyingi niguo mone cia kuheana no ni ngwenda gucoka he Wanjiku o ringi njugi atiriri ona riria Wanjiku arathura muiciri ni akona capacity ya gukwira ucio mureta muici niwe ngwenda ni muici witu and they told us in 2022 no wega kurikanania ni matwirire ni twathiite na engineer ungi murata waku na ningumugeithio korwo nera gituthikiriria wetagwo engineer Mudinia ari DG wa Kenha tugithii handu mucemanio tutumitwo ni mugathe contribution handu ya kanitha no twarikia kwaria mutumia umwe nena gitambaya ukire kuri ithuĩ tari na thoni ona hanini agitwira ucio mureta muiciri niwe tuguthura ni kuri roho ingiraga andu and by the way it is also time twaje kwiyuria atiriri ni kuri roho ingagira andu hihi gwa githurano tondu ithurano citu thini wa gicigo kia Mount Kenya no ikoragwo ire volatile to an extent that tigani haha tungeria tutagũikania ngudi na Kimani na Mara nawe if you go to the ground andu ni ta maingiragwo ni kiundu almost spiritual gia kwaga guthikaniriria gutiri mundu renda kuigwa uri ungi na moya murugamo ni kuguo andu na uri mweri ni methuragira muici wao na moya muici ri makarugama na muici na makauga riu gukuria muici yakenda gututwara now deeply niguo ndiketwo gucia ndeka icio ndirantu tugicoka ringi njugi atiriri our problems are deep rooted na no gukoti problems ni challenges na kaigi ri ni twendaga quick fixes to solution to anarua ukauga atire ni ri ni njui mundu uti mwega no turagiuka kanitha itu no arehe milioni 1 tugite kanitha ri reke nyune ritho muthe as long as ni akunegera milioni 1 nake mundu gikauga atire ni ri ni njui andu mundu uti mwega no tondu no ahe magana meri muthe makugura mutu koguo wayo cio muthe ri no kariganirwo thina ndunage guthira tondu no wake ya ciringi magana meri so in a nutshell niguo nake senator tukimwitikiria arikie ri ni tutige gwitua let's stop pretending ni twituaga muno riria turaria na kugeria gwiciria kiundu giki ni so complex undu uti complex tugienda kuga ni tuguthura atongoria egari no tuthure twaje hau because it's the basics on a chapter 6 ya constitution hii turi ni twiraga mutongoria mwega giro ni gukorwo ahana no na maundu macio ni tuwe na rimwe no ngithie kumaria ri taru he issue ikoretwe kiruganirio gatagati ka deputy president uri urariho na president
na because of the noise ruo na ndungimenya no uraria ma tondu uya kauga we agona ni waire na kyo ryo agona ni woraganire nginya karigwa atiri ni bururi twakinya twarorana kugo maundu maya ni tukoragwo tui but as long as turi mweno mwe nawe Mike kana turi mweno mwe na Kimani ni gukuria we kaundu gaku njui we tu skeleton twaku ndina tuo no ndikuruta nginya ria tukahitania kugo maundu maingi maumiraga riria andu mekate riria andu mahitania tukirikia. Very good. Mike ni gwera twishokia thutha na njoki kinywa na mwiroreri na muikia wa kura and especially wa Mount Kenya ndimucokia thutha tu June ya 2024 riria ciana citu cio imerire aria twitaga Gen Z ciana ici beini wa maundu maria moigire na magikare hari undu mwa bata muno moigire makiuga inyui muri aciari aitu inyui aciari aitu tugokira na tumutunye ibande cianyu na voting cards tondu inyue ni inyu mukoragwo ni ateti mukaheo magana meri mukendia ki uturo witu. Do you know that was a very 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 strong statement na no horoshi no guturariria na if there actually is ogwo maroiga but let's look at the meaning here maroiga ithui andu aria akuru nithu tuthukitie bururi uyu no turo wao yigukera ukiga atiriri inywe Gen Z mukimenyo na ithuko iri twari Gen Z na haria tukinyite twakinyire twona ithu twakioire kura mukioe kura na mukoimira joke njuge hari kaundu kagi ndirathomire ngatheti-ini kagirwo gwikira mundu wa Kenya na especially mundu wa wikia kura na mundu wa Mount Kenya kiha muno kuratwikire register iratumirwo ri anga defective anga deke naki mundu wa ABC arasharia kura milioni 20 then 1 million issue 16 million ciagirwo cio ikorwo ci database ini icige 6 million ri ne iria arasharia kaida ine gaka aikoni na 6 million ata 16 million ri nona thina uria twenaguo mwana makuruta etakuga weto no register last time ndogaikia kura no aya 6 million aya 6 million ri oya region iriko twina thina na ni thina wagiru gukorwo unyitetwo na kwaiguo ni anene itu ora tukorwo twina ciama-ine citu Rigathi mundu gwetwa Kalonzo na andu acio the toro twina thina ugathie guthurana ukore ritwa ria kutire ho you have no time to say no or to do anything else wira-ini na ni weheririo ugeka atia twina thina munene muno kiuga thank you ndu athikiriria aitu thank you. Asante sana. Asante. Ni gatho nyingi muno. Ni tucokagia gatho ati ni mugatiga mawira manyu na njui heivuku Kathy wina rio haha. Ni launchite. Ivuku riri ivuku retagwo The Unwritten Political Rules. Na niwe ngurehagira. Oh, thank you. Na ndakuhe tondu wi murata. Na niguo nawe uthome na nijue maundu macio ti mageni ibuku riri ndiriandikite from my own experience ya giuteti maundu maria nyonete thiini wa uteti wa bururi ngigeria kuria kana kuyuria ociricio turorania haha na ngigeria guteithia muthomi anyite niki githiaga na mbere utetini na ni atia tungitua bururi umwega makiria tondu tutikiri bururi ungitigo uyu nikuo twarereirwo no kuo turarerera ciana na ko wagirari ucio niguo nduria gikoi mwega muno. Asante. Hi Jenga, you have a good panel. I'm happy to see my former boss George Mara. He was an effective leader and I wish Kenyans in Kiambu can give him a chance. All the best, George. I love you, Reverend Francis Gishuru. Thank you. Kama wa Jubilee na kenya kugeithia muno. Kama organizing secretary Jubilee. Nya kugeithia muno. Thank you kama. Nigwenda kuira mundu wothe kuria gwitu Kavete voter registration umuthi iharia handu hegwitwo Gitaru Market kwa duka ya Kamau kiria wagiro ni gukorwo ugithie nakio ni kibande giaku kana passport tafadhali kuria gwitu o mundu wothe urenda kuya kura uthie haria handu hegwitwo Gitaru Market kwa duka ya Kamau nikuo gukorwo gukioithanirio kura muthenya wa umuthi ndithia ngimwira niku duka ya Kamau haria Gitaru Market bring your national ID or valid passport ni muthi tukumutiga na itora ria kundu gugwitwo Juja kuria Juja kwi handu hetagwo witeithie
andå ingä nä makorwo makiuria hetirwo witeithie niki mundu witwo Moses Ngige ni ukorwo agitwira gwetirwo itura riu rietirwo witeithie niki ni akoretwo akiaraniria na atongoria mwena ucio na aikaria mwena ucio na no ukorwo giturehera itura riu uria ritagwo ria witeithie rietirwo guo niki kuma kuri nie turirikane maundu mothe twikaga ukaheo tu ndagika 5 thiini wa ka box karia wikie kura yaku kayo turatathi 6 kumanagia na hau ndagika icio 5 nicio cikakwira we na aria murigicanirie nao miaka 5 mugaikaratia no cio urathura etagwo ekite atia na ngika atia utindie thayo mungirore magokumia na ke Jehova Ngai amurathime. Security gutire no twiteithirie guthii no twiteithirie by the way eno bara yakitwo atia ina rami ndiuka niko yatwarirwo witeithie riri ni itura ri gatagati wa Thika tauni na Juja tauni barabara-ini nene ya Thika na ni itura igemuma ukirirora uri barabara-ini no waingira kuo maundu maya gukorwo mari ngurani no hihi ni twambe tumenye gwetirwo witeithie niki ritwa witeithie ri okire tondu guku ri ni mugunda kwari kugayana migunda andu makirana riu ni hikite hinda riu andu tondu guku ni gwakihinguka miarama no ni anjie kwarama andu makirana riu ni hindo andu magayane migunda riu mundu ageteithie koguo ritwa riteithie ri riaumire ri andu meranire riu ni hinda ni ria kinya andu magayane migunda mundu eteithie uria angiteithia otorana ni ndaingirie kundu guku ndio munini ngimenya ni kuri gwiteithia tondu utikiri undu ungi tondu he mundu waheagwo mugunda wake akaiga ngurwe uria ungi akariria nguku uria ungi akathie wira wa kahua uria ungi wira wa urimi koguo ritwa witeithie rio kire mundu athie gwiteithia kurigana uria ungiteithia andu ni meteithirie biu tondu guku gwetagwo kwa ngurwe na riu nona ni twateithikire tondu ngingira guku ri no ni ndaingite ndi kamwana kanini mundu wakwa kwa maritwa njitagwo Margaret Mbaire ndi muikari wa witeithie ward na guku ndi na makiria ma miaka 20 something na guku witeithie gwetirwo witeithie tondu kwari na andu kwari na mundu ucio na migunda eka 2 ucio ena eka 3 ucio ena eka 4 gugitinangio twea gwatinangio twea niho niguo tukire guku tugituika aikari a guku ni undu wa twea turia mundu athia geteithia na kamukare onoko ndi kanini tanyitiriro ro hau tondu riu kuri na gikundi kingi kia andu moi witeithie yetirwo guo ti undu wa migunda indi ni undu wa gitumi giki hau hakuga witeithie hau ha witeithie kumenya yetirwo atia ndingihota kumenya wega no kurigana uria njiguaga andu makiuga mugaga andu maigagwo ni ngari haria bara-ini makauga ati marenda gwiteithia nikio yetirwo witeithie hau niguo njui no ndimiui makiria iguaga hari kwari githaka-ini guo andu makinyaga handu mundu agoka akauga tareke nyambe ndigiteithie ndoko gwicindikio giatumire gwitwo witeithie na ni kwega tondu ni gututeithagia witeithie ni kwega muno ni kuo andu ingi morire kwa na githurai riu no gwikira githurai ni tondu maica methi kiria gwikite ri no security njuru na barabara na guthura atongoria waste atongoria matatu njikana riu hau waigua atongoria magwetwo reke ngutonyie guku witeithie na mundu athiaga agiteithagia kurugaruga mai ma giko tondu u niguo gukihana mai ma giko andu matire maingiria ciwara-ini barabara ni cio ici ona takataka no akiona citire ciarogotwo uria aikaria guku mangienda irogotagwo no hi no twende kumenya thiini wa githurano giki gikiroka mangikienda guthura atongoria mahana atia aria mangiteithia
witeithie. Twenda mundu ukuhurana na njohi guku njohi ciurite akuhurana na njohi uria kurugama na andu ethi utongoria tha isto gatiriri andu aria makoretwo kuo ni matuhuragira githuri muno tondu no ngithi kwetha mundu nginya uteithio riu ona andu mathomithie ciana tha ici ona basari iheanagwo na ndio iheanagwo ate andu mathiaga kwa yes kana no na ni ndauga reciria ria tungienda witeithie ni okorwo ni ta kiehuria tondu ni ariganire muno oko ni ta basari rahiana igatoro kiahuria mutongoria ro turabatara thiini wa witeithie wondu turabatara mutongoria uratuthikiriria mutongoria utaina kiburi mutongoria ati kuma hinda twa muthura ndakoya thimu ringi ati ugakora ringi oko ringi ni atwathurire ndaike no tauni mamia ni hindi ya campaign go mambiti gutwera thimu no turenda mutongoria turitaga agatuigua. Ino ni ceceni ya Inoro TV witeithie Juja na ni njitagwo Moses Ngige. Riri niyo ihinda riega ria kugura mugunda nigetha ukamenya kuria gutangiaraha tariu guku ni Sagana phase 1 na ni ukuona andu ni makite na tukamahe taito ciao mugunda uyu ni 50 by 100 kwina mai na kwina thitima na kuo guku ni Sagana phase 2 mugunda uyu hutitie rami na mugunda uyu ni ready to build thogora ni 900 ukiriha cash na 950 ukiriha na installment tuna migunda kundu kungi kuingita Girigiri Naivasha Makuyu Mananja Ebu Joska na Ibirikani Kajiado County no tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town njira ya guthie na Ndumberi. Wama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. waranirie na UD na wonekana no muiguithie umwire mama Himesh ndagiandikwo wiro-ini atithi ni undu uriku ekite weru nduramenya ndirauga riu Nandini mbeca ici ekuiyete nigetha ateithie Njai. Andu aingi magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No riria ndaikara thi na aria mari na wathe makandirikania maundu maiganona. Ndigimetikitie kuonja ni magurura moko. No gonjira ko ri muru muno ri wa meciria. Wiruteri kugiginyana na kwaga gukua ngoro ona manyururio kana kumenwo. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutrain. Undu uyu utumaga nyende kumahe gutu makeiturura makionia andu ati wathe ti kwiremwo. Nie ne hinguraga wira ngahingura branch netho te guteithia andu to ni ndi munini ndiateithagio. Nyitanira na nie Karo Kinyugo Mwaura o muthenya wa Aramithi thaa 4 cia utuku tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwiremwo. Rugano rugutuma urire na utheke Bitu gakwa Mahenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo godo no najeteta oyo no kaega tinyiraga gatari gakunye. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyuire mwaki haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyuire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itanra na ithui thiini wa Inoro TV. Ni ceceni ya Inoro TV.
Mwiroreri ni rucini rwega rwa tariki 8 mweri wa kana mwakani wa 2026 uharia hothe ungikorwo ugitwamukira mitambo-ini ya Inoro TV tugakunyita ugeni na tugakwamukira na ino ni tafarira ya uge waku muthenya wa umuthi tukerereria uhoro wigie ngombo cia bururi ngombo iria cikoragwo cire murigo munene muno makiria kuri mu Kenya wothe tondu cikuhutagia na njira imwe kana iria ingi na makiria ni undu wa magoti maria makoragwo makiongererwo nigetha ngombo ici cikorwo cikirihika no muthurimi wa mathabu ma muingi ni akoretwo akihuha coro na kuga ikiro iria turathie na mbere nacio cia kuongerera gikiro gia thiri wa bururi ni cirathie na mbere na kwambatira undu ukuhinyiriria bururi na gikiro kinene no kuri na ciuria itiganite cigie maundu maria twagirirwo gukorwo tugika twita bururi nigetha gukorwo tukinyihanyihia ikiro cia ngombo ici cia bururi gukiringithanio na utonga wa bururi tondu gukinyigithia ihinda riri Haruni gikiro kiria turakorwo tugikomba nakio ukiringithanio na utonga wa bururi mathabu macio ngwiciria kuringana na ataramu matiratwarana ni uhoro wa magathoni gukinyiria ihinda riri kuringana na riboti cia bengi nene bururi-ini CBK kuringana na ministry ya kigina o hamwe na bengi ya ukuria gitaru-ini kia Africa ADB thire wa bururi wa Kenya gukinyiria umuthi ni ciringi trilioni 12.6 thire wothe hakiri na thire wa makiria ma ciringi bilioni trilioni 7 thire wa guku bururi-ini na makiria ma trilioni 5 thire wa uria tukombete kuma nja ya bururi. Thirikari ya Kenya Kwanza ikiingira wathani-ini yatwirire tuikitio irima-ini inene muno ni thirikari ya Jubilee na irima riu ria thire makiugao matikuria nja ringi kiria megwika ni guikia tiri nigetha tuhote kuma irima riu no witikia kanorege kumagia mweri wa kenda mwaka wa 2022 thirikari ya Kenya Kwanza ikianjiriria wathani gukinyeria umuthi ni miaka 3 na nuthu miaka 3 na mieri 6 thirikari ya Kenya Kwanza ikombete ciringi trilioni 3.9 ugo ni kuga matigitie o bilioni 100 riu mahingie trilioni 4 iria makombete thiini wa miaka 3 na nuthu. Uyu ni murigo uria gathoni agweta na murigo uria muthurimi wa kana munene wa budget araugire ukirie riu kuhotomia bururi tondu tutikuona mbeca cia gukinyaniria tafarira cia uthii wa na mbere tondu kuringana nake ona okorwo ni arakarario ni honge istiganite cia thirikari ni ati thiini wa mwaka umwe ukite tugukorwo tukibatarania kuriha thiri uyu ndakwira wa nja ya bururi wa ciringi trilioni 5.5 tugukorwo tukibatarania kuriha trilioni 3.3 cia thiri ucio wa trilioni 5.5 no ngikiririkana budget iria tubangite ri ni ya trilioni 4.7 ugo ni kuga tugukorwo tutigitwo na trilioni 1 tu ya mishara uthii wa na mbere bururi mugima kuringana na munene wa budget nikio turashirira uhoro uyu ni tondu ni uhoro ra kuhutia tondu thirikari yake agambia indukio haria yukaga hau biacara-ini yaku igoka mushara-ini waku igoka muhuko-ini waku nigetha kurihia magoti makiria nigetha hote kwirugamirira uguo tafarire no kana dereti ino yo muthi nira kuhutia na uguo no waranirie na andiki aitu matura-ini umahe uge waku na guku studio nakuo turi na ataramu matiganite mohigireire maundu matiganite maria megututeithiriria gutandiura dereti no turi na Joyce wa Mahio ni mutaramu wa mwathanire bururi-ini o hamwe na Kamau Bio ni mundu mwithina ni akoretwo teti-ini no mwena ungi ni mutaramu wa maundu ma procurement kana thuguri o hamwe na maundu ma logistics na ninge turi na Joshua Kamwere ni mutaramu wa kigina na ni mutaramu wa wonjoria wa bururi na ni CPA uguo acio nio megututeithiriria gutandiura dereti ino na no utwariria kuhetukira mitambo itu yothe nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina ni njitagwo gathoni wa Njihia mwiroreri no wa kamwira tuingirite thiini wa dereti
reke twambe tumenye mamwe ma maundu maria marathie na mbere thiini wa metha ya mohoro gukinyagia ithaa riri. Na tukiambiriria ni ati igongona ria kiririkano kia mubunge wa Olkalau David Njuguna akiaraho ni rirathie na mbere, na mwandiki witu Simon Gure ni agite na mweke wa kwaraniria na amwe aria mekinyitie kumucakaya na kumuririkana. Reke tuigue uria mararirikana mubunge wao. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamũtigana na njĩra ĩgwete, na ota ũguo atarĩria ũmũthĩ tũrĩ kĩharo-inĩ kĩa University ya Olkalau gũkũ arĩ kapteni, kũrĩa ũmũthĩ igongona rĩa mahoya nĩ ũndũ wa mũmbunge ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka wa Olkalau Njuguna Kĩaraho rĩrathiĩ na mbere, na ngorwo ngĩaranĩria na amwe a ikaria gũkũ nĩgetha tũkĩigue hihi mawoni mao megemainie na igongona rĩa ũmũthĩ na ũrĩa mangĩenda kuona rĩgĩtabanio. Ngorwo ngĩambĩrĩria na ũmwe wa arĩa marutaga wabici-inĩ yake. Karibu sana bwana wa Mugunda, hihi we ũkũririkana mũmbunge Kĩaraho na njĩra ĩrĩkũ? Muthenya wa ũmũthĩ ni no ndirikane mũmbunge Kĩaraho, tondu mũmbunge Njuguna wa Kĩaraho ngoretwo ndĩ mũruti wa kwambĩra twamenyanire Kĩaraho 2012 na 2013 aingĩra mbunge tũkĩanjania wĩra nake hau. Ingĩenda kũmenya ingĩririkana mũmbunge Njuguna wa Kĩaraho ta mũmbunge ũthikagĩrĩria na matua make agĩtua, no nginya ambe athikĩrĩrie mũingĩ wa Olkalau ũrĩa wĩkaga. Mbere yo atongoria gũkũ hamwe na aikari nĩ makoretwo makiuga marenda thayũ igongona-inĩ rĩrĩ. Hihi meharĩrĩria ũramona na njĩra ĩrĩkũ? Thengio. Twenda kuga ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ Kĩaraho, ithuĩ tondũ twĩ Njuguna wa Kĩaraho arĩ mwendi thayũ na ndaracogothaga mũndũ ũrĩa ũngĩũka acogothe ũcio nĩ mũndũ wa kwĩreherera na nĩ mũndũ tũtangĩenda kũentertain haha, tondũ ithuĩ tũrarĩa thayũ na igongona rĩrĩ tũkaribicĩte andũ othe tũke tũhoe na tũhurũkie mwendwa witũ. Nĩ ngatho ngorwo ngĩrigĩrĩria nawe bwana Pwele, we ndĩrona umire o njororoko. Hihi ũyũ ndararĩ mũmbunge wa gwaku, nĩ mũmbunge wa Olkalau. Hihi we wĩkinyĩtie nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩkũ, kana nĩkĩ gĩtũmĩte wĩkinyie, kana no macakaya ma kawaida? Nĩ wega mũno. Niĩ njĩtagwo Pele, gwitũ nĩ Oljoro constituency, na as a neighbor kana ta mũndũ ona ũmũrabiru nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũjumbe ũmwe wa Kenya, na niĩ Kĩaraho twanonana nake na twanaria na meciria make mararĩ marũngĩrĩru ma kũruta wĩra. Ũtio tũkuga tũkũmwĩra kwa heri na Ngai nĩ agũtũteithia nĩgetha iratũ ciake iria cirakoragwo iria arekĩrĩte kana meciria mararĩ namo ĩtũkũheo mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Olkalau na thĩinĩ wa Nyandarua na Kenya ng'ima ũngĩhota gũtwarithia agenda iria arathiaga nacio na mbere. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩ tũgĩũkire ũmũthĩ kuma all walk of life, tumĩte kũndũ kũingĩ mũno Kenya ng'ima, na ithuĩ tũrauga andũ othe nĩ welcome, despite onokorwo rĩ mũrengo ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ta rĩu niĩ ndĩ mũrengo wa opposition wa one term, na nĩ tũrauga ithuĩ andũ othe nĩ tũramahe gĩtĩo nginya tũrutithanie wĩra pamoja, gũtikagĩe discrimination. Rigathĩ oka arĩko arie ndeto iria kwenda kwaria nĩgetha tũmũthikĩrĩrie ta mũtongoria wa Kenya. Nĩ ngatho. Ũguo nĩguo gũkĩhana na ta ũrĩa ũkuona thutha wakwa nĩ hĩndĩ igongona rĩkirie kwanjĩrĩria, ona gũtuĩka mwĩrĩ ndũrĩ ũrakinya na ũrerĩgĩrĩrwo gũkorwo gũkinya ihinda o rĩothe kuma rĩu, na harĩa naho nĩho andũ marakorwo magĩthũrimirwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o yothe ya ũgitĩri nĩ mĩkĩrĩre, na nĩtũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũhũrĩte kambĩ gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inoro TV marĩa magũkorwo makĩhanĩka o ũrĩa mathaa magũkorwo magĩthianga. No gwa kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ kĩharo kĩa University ya Olkalau, Captain rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gura.
Thengio muno Simon Ngure kuma kumwena wa Olkalau na riu reke tuthie na njira ya imwe kwa imwe oginyagia kiharo-ini kia University ya Nyandarua kuria igongona riu ria kuririkana mubunge Njuguna Kiaraho rirathie na mbere na kwa ihinda riri mutumia wake niwe urakiheana ndumiriri yake ya kuririkana mubunge uyu. Hard work, selflessness, honor, integrity, truth and fairness. He was my great mentor, and I often questioned who amongst the two of us was really the church elder. David was also extremely intelligent and sharp-witted. Actually, the most brilliant brain I had ever met. He usually discerned matters very clearly, way before most people did. Mheshimiwa's interpersonal relations was excellent. As has been said in the past, he never had any fights with anyone, not even his political foes. For me, who has lived with him for 32 years, I do not remember a day that he raised his voice at me. He handled issues soberly and patiently. Often, he would ask me if I had thought a matter carefully before running to conclusions. He was usually, almost always right. In our family, God came first, and there was no debate about that. David never missed church at all. The church leaders here today will testify that he never said no to any church development initiative. He was instrumental in supporting hundreds of churches, especially within our constituency. Every Sunday morning, he would receive at least 6 calls from various churches who are having their soko, kana thoko, and would dispatch his teams to all the churches and send his support. In recent times, Mheshimiwa was very concerned about the state of the church and the many emerging accusations against it. I urge the church to continue serving God and our people with zeal, as was with the church of old. Our people need genuine shepherding. Mheshimiwa is an architect by profession. He rose to become a top architect over the years and is well recognized within the real estate field. The city of Nairobi and beyond sport many developments that he helped design, shaping its landscape. He was extremely meticulous in his design works, and his projects stand out and can easily be identified. What I most remember about him at work is his perfectionist streak. In every building that he was working on, he personally insisted that things had to be done a certain way, and he always got his way. He could not stand shoddy work, and he could not stand shortcuts, no matter what the cost was. My husband's business acumen is well documented. His project profile was so impressive that he had helped redefine the Nairobi skyline. He was, however, very passionate about proper city planning and the expansion of services like sewer lines, roads, and parking and green spaces. I have become a semi-architect because of his real estate passion, which rubbed on me too. After we got married, David designed our home way before we had even purchased a plot. He even had an architectural model made. So I knew how our home would look like. And he delivered. We have enjoyed living in our home for the last 20 years. When he reached near the apex of his architectural career, he came to me one day and told me that he wanted to venture into politics. I asked him why, and he said, and what he said made me give him my full blessing. He told me that so far, the Lord had immensely blessed us, and it was about time for us to give back to the people that he had left behind in Olkalau. He wanted to improve the lives of the people. Many people venture into politics for various reasons. David's call was very clear. It was not about personal gain. It was about service. It was about giving back. When I look back now, I see a servant who has faithfully served. I saw his determination to lift others up through God's hand and God's favor. He made it, and he wanted others to do so.
mwiroreri kune kuria mwena wa Olkalau kuria kuri na igongona ria kiririkano kia uria urari mubunge wa Olkalau Njuguna Kiaraho, na ucio ni mutumia wake agigitariria wira uria muthuriwe arakoragwo akiruta wa utungata wa muingi. Ni atongoria matiganite mekinyetie mwena ucio hamwe na President William Ruto, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua hamwe na atongoria angi aingi, na no tugukorwo tugithie kana tugicoka ku nigetha tuthie na mbere na gukumenyithia maundu maria meguthie na mbere na kwiyumiria mwena ucio. Kwa hinda riri reke tuthie mukiro ungi wa studio kuri Harun Njoroge wa Maina uria ugutwambiriria itena ritu ria mbere ria tafarira itu muthenya wa umuthi ya uge waku. Ni gatho muno gathoni ni gututu terefa wega hau metha-ini ya mohoro gitumenyithia uria maundu maikaire na uria maundu maragithie na mbere kwigariura makiria muno kuria Captain Olkalau igongona-ini ria kugira wa uhoro kana kuririkana mubunge David Njuguna Kiaraho. Gatho cia mwanya tugu gutariirie mwiroreri turathie na mbere na ndereti ikuhutitie ndereti igimaine na murigo wa ngombo. Wahota kuria hihi ngombo cia bururi ira kuhutia atia ugithie kugura kindu kuma nja ya bururi murigo wa ngombo no ukuhutagia tondu no uditaminaga hinya wa ciringi ya bururi na kindu kiu akorwo tu urakigura kuma nja ya bururi niwe ucokaga gukigura gioka guku bururi-ini na muguri uria ugurire kuringana na uria thogora ucio cenjirie no ari kuhetukiria ngarama iyo uguo nawe no uri mikua. Ningi thirikari yaga kagina ga kurihira magoti macio kana mathire kana ngombo yukaga muhuko-ini waku tondu thirikari hatire handu hangi irimaga biacara-ini mihuko-ini ya andiko na maundu ta macio na Akenya na magoti faini na maundu macio ku nikuo thirikari irutaga mbeca nikio ndereti ino irakuhutia na njira nene. Riu guku studio tugutariria hau kabere turi na mutaramu wa maundu ma wonjoria maundu ma economy CPA Joshua Kamwere tukunyitia ugeni rucini kwero atia gutira na uru thengio muno ne gutwita guku kwa Inoro TV. Karibu sana bwana Kamwere. Nituguka hau twajiririe o hau na guku hakuhi nanie turi na Joyce wa Mahiu na akene mutaramu wa mwathanire kwero atia Joyce. Ni kwega muno Harun. Wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa gucoka rigi kame Emin Inoro. Ni kwenda kwira andu othe Inoro maikare metiondi nigetha twaranirie andu mekwaranirie ni mathomaga. Wa keri ni kuheana rabirabi ciakwa kuri aikaria Olkalau. Itura ria Olkalau ni ririganite na rito ria Kinago ni undu wa gutigwo ni MP wa Olkalau itagwo David Kiaraho. David Kiaraho ari murata wakwa ni tondu 2022 ni tukire nake campaign cia ndito muno kwari na ruhuho runene muno rwa UDA no ni mahotire tohotire kuingiria bwana Kiaraho na kiama kia Jubilee na Zakari Kwenya koguo ni turutithanitie wira na Kiaraho family yake na ikaria Olkalau ndimerire pore na Ngai ni eguteithia mahe thayo nigetha na acoke ahote kumahe mutongoria ungi nigetha matirithie hau hangi Kiaraho aratigire. Ni gatho muno Madam Joyce kitwanjiririe nawe bururi ukoretwo wi kigera-ini kinene muno makiria kegimaine na murigo wa mathire ugakora thirikari makiria ya Jubilee ni orotirwo muno ni kuingihia ngombo cia bururi kuma haria President Kibaki acitigire ringi kuma kindu ta trilioni 2.5 hau uguo guthie kinyagia kindu trilioni 8.9 na hau na kuratuika murigo ucio ni umwe wa maundu maria maraturia umuthi ona gugituika nayo eno ya UDA Kenya Kwanza nayo kuri murigo nayo ikiongereire wa trilioni 3.9 hihi ni turi na gitumi gia kumakata bururi iguru rigie murigo wa ngombo kana ngombo iria twina cio. Thank you muno Maina. Heno gwati munene 2013 Kibaki ali na the national debt ya 1.8 fast forward 2022 Ruto akioya thirikari akorire debt ya 8.6 ndagikeno turaria kuna 12.8
koguo kwina about ta nituge billion inya nituge trillion inya handu hu hena gwati ni tondu bururi no raigirirwo igereka iritu muno ni undu wa marihi kuriha mathire maya mathire maya marathie ku niki kiratuma beshe cikoro cikihoyo kwa wingi muno muthurimi wa mathabu ni arauga atiriri ni turahoya besha nyingi muno imwe na itarakorwo ciina bata wa kuhoyo na hakonania hatire na utongoria mwega wiki igire cirathirire ni aratwirire ati Kenya Power ni ahoire thire na uria tutari turari kinyirwo guku Kenya no ni turariha interest na kiugati ona ti Kenya Power yahoire yakombire mbeca icio ni thirikari yakombire handu-ini ha Kenya Power no ati nigetha Kenya Power itambie thitima no nginya umuthi Kenya Power matiui ati ni mabataraga mbeca icio niguo muthurimi wa mathabu akiuga atiriri Kenya Power diendaga I mean Kenya Power ndiamenyaga koguo hena institutions nyingi muno cira take advantage ya structures cia thirikari gukuithia wajiko wa kawaida garama etagirire tugithondeka budget ri tukoragwo na mahuthiro maria turakorwo twina bata namo nigetha tugagikorwo turenda mbeca cigano na ni undu wo muthurimi wa mathabu ugatiriri Kenya Power institution iyo ni yakuithirio murigo ti handu mendaga mbeca icio no ni kuigirirwo maigirirwo murigo uyu no wajiko ri to mbeca ici tiri irakinya kwi muhuko wa Kenya Power ri ni undu ni to mbeca iria ni ciathire cikaigwo ona reserve kuma hindi ya ciahoirwo ona muthi wajiko ni arariha garama koguo turariha mbeca ici ni undu wa mahitia mautongoria uria wiku wa bururi uria wiku wakeri mathabu maingi muno ri mararihwo marahoyo ni undu wa kuriha kindu twika recurring debt kuriha mishara muthuri wa mathabu ni arauga atiriri twagirwo ni gukorwo tukihura a third 30% ya mbeca ici ri ciagirwo ni gukorwo cikiriha tu mishara no thirikari iria ikuo ri 60% ya mbeca ici ni cirathie kuriha mishara no turariha ri bwana Maina ri percentage iria nene audit ya neko ikonania andu aya ni ghost workers ria thirikari yamenya andu aria rariha mishara matire kuo ri ni ati thirikari ikite nigetha nyihie recurrent debt nigetha mathabu maingi muno matwina mo manene ri manyihanyihe thirikari iria ikuo ndikoretwo keen ni undu wa kweheria kwa address issue ya recurrent debt na nigetha to proof oguo ri wabici ya president kiambiria kia mwaka uyu ni erirwo ni wandikite advisors aingi kuringa gukira uria watho kwirite ni tondu wabici yake ina andu 22 akumu advice uria PS mamu advisaga uria andu a ministry mamu advisaga koguo twina thirikari irenda kuhuthira mbeca nyingi muno twina thirikari itai na uigiririki irahoya mbeca nigetha iki atia negacokia ri President Ruto akioya gite wathani wake kuma wathani wa kana ri wathani wa kana ni wari na uhuthiri again muru muno wa mbeca ni tondu ni wahoete mbeca kuma muthurimi wa mathabu akauga atiriri no hoire mbeca iria ciuta Eurobond 1 and 2 no muthi Maina tutire twamenya Eurobond 1 and 2 yathire gwika atia koguo ni tukoretwo na rorova ya mathire maingi muno tutaramenya moka gwika atia na wajiko agatigirwo thina uria munene muno wa kuriha institutions iria twina cio ni tuge civic educators aria mekuo ri kana na andu aria makorwo makiaririria wathani mwega ri ni mekwenda ndaikeno manjiririe kuoya makinya in terms of go question kuria ciuria no wahoire mbeca cia Kenya Power mbeca icio cia hoyo ri ciari cia gwika atia no wa muhetero tha to no muhaka hakorwo na process yothe no muhakerike no riria turona process nyingi ni rathie kiruga gogatagara process nikirona kwina marima maingi muno ngirikia thirikari no ekuo ri ni ronire bata wa gukorwo ikihoya mbeca kuma kwi mabengi matwina mo igatuma nginyona urutu wa biashara ukorwo wi muritu muno
45% ya trillion ici nyari ihoetwo kuma kwi the local banks. Vengi ici cia hoyo mbeca ici ri kwaria itire na biashara ya kuruta wira na wajiko wa kawaida. Ni marona hena bata kuruta wira na thirikari ire yekuo. Koguo igatoma nginyo na biashara irituhe na nikirona kwina shift nene muno yorutu wa wira. Biashara nyingi ne hinge ni tondu vengi tire na bata na kuruta wira na muruti wa traders a kawaida. Thirikari ino irenda kuruta wira na biashara nigetha na vengi nigetha onegire kiria wajiko agithire kugira kuri kundu guki. Thino microfinance institutions iria cieko thino wa bururi uyu ri twina cio nyingi cira charge interest up to 35%. Na gutie mundu ramoria ni tondu uri agiro ni gukorwa akirora our members of parliament handu hakuruta wira uria wao wa gwika oversighting matiraro a thirikari wira wa mathiete rukuruta wira ungi. Koguo bururi uyu twina uritu munene muno. Wa mbere nginyona ni aria mahetwo wira ucio wa kurugamirira matiruta wira ucio. Thirikari igakonio irahoya mbeca iria nyingi kwi the local banks na matirorio ni mundu. Wa gatatu kurio na mbeca cia hoyo itiramenyeka ciathie gwika atia cigathie cikadivato cikaruta wira ungi. He hindi Joyce, he hindi kwari na riendekithia ati tuthondeke ta kamiti ya guthurima tabarira iria ciakinyaniirio cikinyaniirio ni ngombo ici tuete. Na rimwe he muthuri wetagwo Edward Ouko akiuga rimwe hindi ya wathani wa kana akiuga rimwe ni tugubatara ku audit ngwiciria ni Eurobond either 1 kana 2. Yes. Akiuga rimwe ni tugubatara guthie ku audit mathafu macio ma kigina kiu kia Eurobond na athekereirwo muno ni kinyagia president wa hindi iyo akimuria kana ni aramenya haswa niki arauga kana ni kuku arenda guthie ku audit. Na ndaigwa gweta uhoro ucio ni njui ni tugucokereria hari we tucoke turanie uhuria tungihota gukinyaniria audit iyo ya tabarira iria tukinyanirie na mathire na ngombo tute kuingirio teti tondu bururi tukoragwo na meciria mega o nginya hindi ya turekira oteti handu maundu macio mothe makahara. Thank you Joyce ni gutwambiriria wega bona kamwere riu we nwe wi haria riko ini ria mathafu na maundu ma wonjoria hindi ria twina turauga twina mathire ma trilioni 12.6 na ni gicunje gia 66% kia GDP ri turauga atia? Turauga ati hari thire ria twinaguo kuringana na gatiba itekeririo tukorwo na thire wa gacunje ka 55 hari GDP. Tutibatie gukira hau neguo tukahota gukorwo na mbeca cia gwika maundu mangi hatari kuriha ngombo. Na riu ukarora thirikari ya twinayo ni tindikite thiri ucio gakinya gaturuma gacunje kau ka 66 na 6. Koguo turi 11% more. Kuga neguo tucoke tuko haria tubatie gukorwo turi gacunje ka 55 ni kuga tutibataire gukomba tubatie gukorwo tukiriha thire gutari gukomba. No ngirora kuma twarikia mwaka wa 2025 wa budget mathire maria tukoretwo tukiriha thire no turoya thire turihe thire koguo akora tutiracenjia muno o haria twari no ho turathie no kuongerera turathie tukiongereraga thire tondu bururi nduri na mbeca nyingi cia gukorwo igithiuruka thiina wa economy na nikio gukora tutirahota nginya kuriha suppliers kwina pending bills ona hari mathire mau mutumia gwetwo Nyakang'o akirora akiuga mathire mau twina mo ma 12 trillion. Kwina mathire magi almost half a trillion mathire maria thirikari itahotete gukorwo ikiriha igoti KRA ndirihite HELB ndirihite SACCO ndirihite aruti a wira aria marengwo mbeca cia gutwara ta insurance kana savings. Kwina mathire magi na supplier tiarihe koguo twina mathire magi makuma nuthu ya trillion. Koguo ni kuonania thirikari gutire na mbia na uria tureka riu niguo tuhote gukinyia mendekithia maria turenda turathie tukoya thire turihe thire na thire wa turathie kuoya ri wina goro muno gukira uria twinaguo. Koguo igwa muthurumi wa mathafu akiuga mwaka turorete ni tukuriha trilioni 3.3 almost we are almost certain ati thire ucio tutikohota gukorwo tukiriha mbeca tuguthie tuwe loan na riu ni ukuona kuri na
na engagement gukorwo na World Bank na IMF niguo tuhote kuoya loan turihe ruria koguo ni kuonania mathire maguthie mongererekete kuonania murimi kana mundu wina biashara maica magukorwo marituhite tondu mbeca iria security thiini wa economy ni nini muno gukira ibataire ikorwo iri tondu nyingi turathie kuriha nyingi no thire turariha koguo akora nyingi ihonge ya kurogota igoti taro introni na mautire mathabu kuota ithatu ne marahotire gukinyia 96% no kuma mweri uyu wa kana nginya mweri wa gatandatu mafuataire gukorwo makirogota bilioni 900 koguo ne kuonania mundu wothe utarihite igoti no korwo agitindikwo ihenya muno ne KRA niguo hote kuriha igoti riu within the next 3 months koguo murimi mundu wina biashara andu aria mararuta wira maofisini no nginya tunyitie muthiori tondu maundu makwa marituhite muno tondu tungigacoka haria ha 55% of GDP ni karogano kanene muno na ningi ona wendekithio ungi ni kuga atiriri mathire maria turathie kuoya nja wa bururi ri kana kuoya kuri either mabũrũri mangĩ kana kuoya Euroboard to balance mathire mau makorwo mari 50-50 tondu ungirora riria kahinda gaka riu haria turi gacunje ka 56 ni mathire maria tuoete locally oguo joisi ya gweta hani atiriri mathire mau turoya locally ni kuonania bengi kana insurance company handu hekombere andu monjorithie irakombera thirikari tondu niramenya thirikari ni ikariha ko gacunje kau ni bathie gukorwo turi 50-50 niguo gakorwo mbeca nyingi tutiroya thiini wa economy kabato cio enja na twacio thiini wa economy ni kuonania it's an expensive debt gukira tuoete na nja no ni twendaga loan rwa gukuoya guku thiini wa bururi tondu tikoragwo na masharti utiri undu mukenya rathie kwa treasury bill kana treasury board yagira thirikari ndirenda wikio na nona no twathie kwa maroni nja tuthie twoe loan China tukuheo condition toya World Bank tukuheo condition toya African Development Bank tukuheo condition koguo nikionaga thirikari muno irathie muno kwa maroni thiini wa bururi tondu gukorwo na condition okay hindiria taru thire toyo wa nja ya bururi uria tuete kuma nja ya bururi turona tuete gicunje kia 50 hari thiri ucio tu wa external tuete 50.5% kuma kwe multilateral icio ni do multilateral ni honge cia kimabũrũri iria mabũrũri maingi makoragwo manyitanite taru tugakorwo na World Bank World Bank ni institutions cifomete World Bank koguo gikora honge iria members a honge icio ri ni mabũrũri mwanya iyo niyo twitaga bilateral koguo ni turi African Development Bank IMF World Bank icio nicio multilateral icio ni bilateral multilateral commercial debt ya kumaja ni kuga atia commercial debt muno makiria ni Euroboard niwe kuite ni hombori kuite tatha koguo igwa commercial board ya kumaja almost 90% ni Euroboard bilateral ni haria bururi wa Kenya ukwaria na bururi ungi utukombere taru twina thire muingi almost ukwiria trillion imwe na China Japan koguo mabũrũri mau ni muno matukombagira Germany Japan China no China nayo iri iguru ni mauga hau China France na Japan ni citongoretie kuria twina thire na bururi na bururi riu ucio niguo witagwo bilateral mabũrũri meri suppliers credit ni gwakora andu othe ma supplier thirikari contractor ni undu wa development projects na honge cia thirikari mwanya na mwanya no ukore thirikari ndirihite Kenya Power ndirihite HELB ndirihite NSSF ndirihite SHA ndirihite pension mau nimo supplier credits riu ri kuratwika atiriri mathiri maya mothe riu macio watutariria ma commercial multilateral bilateral na suppliers credit mathiri macio ri a third of it no 2/3 ya mathiri macio tumoete na US dollars ni ugwati uriku ucio ugwati uria munene wa kwa thiine thire na US dollars ni kuga atiriri US dollar tondu currency no ne ya bururi wa America ri na America ni a developed country almost say we can say ni superpower koguo dollar ri ni koragwo na hinya gukira Kenya shilling koguo ni kuonania atiriri